governments. And matuko turi nenda cia ukinyaniria ni ikoretwo ikihuthika na njira nene ni andu matiganite. Facebook na WhatsApp ari imwe cia nenda iria ikoretwo ikihuthirwo kuma kona ciothe. No andu aingi matikoragwo na wihugi wa maundu maria marandika nenda-ini ciao, undu uria ukoragwo ukimaiga hatikaini ya guikio ngono na gukinyukirio makinya maruru ma kiwatho. Umuthi thiini wa gicunji kia watho na kihoto, ino niyo ndeto iria tugukorwo tukimurika. Muoroto ari gutigirira ati ni wohiga iguru rigie watho ria ugite ndeto-ini ino. Andu aingi ni makoragwo makihuthira thimu ciao kana kompyuta na njira itagiriire ta gutambia muhuhu, gutuma ndumiriri cia kurumana kana cia urathoni na kunyururia aria angi. Kiuria kinene ari hihi ya Kenya ni ugwati uria ukoragwo makuriire maitho wa gutacukirio makinya ma kiwatho guoka ni uhuthiri muru wa nenda cia kiiriu. Mitambo ya ukinyaniria hindi iria yathondekagwo kana hindi iria kwagiaga undu ta ucio yari nigethe tuteithiririe na ni iteithitie andu aingi muno through online, kuri andu mahuraga biashara na andu mekaga maundu maingi muno. Ni njira imwe ya kindu gitagwo announcement. Ni posta gibisa cia kwana ga post Bible quote no ndiro kwina watho ugituma post kendo Facebook ugukinya igoti-ini ndiramenya. Mwaka wa 2018 mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ekirire kirore watho wa kumurika ndeto ino na uria wikaine ta Computer and Cyber Crime Act. Muoroto ari gutigira huthiria nenda cia ukinyaniria mari na wigiririki na oho Akenya othe ni agitire. Tigwa ni kuri watho tumagirwo mundu angipost kindu kiuru kana arumane ni agirirwo gukorwo akioerwo ithenya, na tariu ne tuingiraga thiini wa social media tukona kurumanitwo andi ndaigua kana kona mundu oirwo ikinya nindu wa gwika kindu ta kiu. Watho uyu wendekithitie mundu wanyitikana agitambia ndeto cia maheni akimenyaga oho kioho gitanyihiire miaka 2 kana faini ya ciringi milioni 5 kana maya meri. Watho uyu no wendekithitie mundu wothe wanyitikana agathikite mbica cia urathoni na muno makiria iria irakuruhania ciana huru faini ya ciringi milioni 20 kana kioho gitanyihiire miaka 25 kana maya meri. Watho uyu ukoragwo urongoreirio gutigira ugwati uria ukoragwo ng'ethere ya Kenya ingi ta guthukirio ritwa ni wakorwo kimurikwo. Mwihoko ni ati ni wakorwo gitaukwo maundu matiganite makonainie na watho wa uhuthiri wa nenda cia kiiriu. Gicunji kia watho na kihoto ni gitagwo nungari wa Kamau.